na toguo tu twina mithemba ngurani kumenya cia Eden Tea nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Bas leo twina cara hwainĩ nĩ ihinda rĩega twambe tũigue matemo ma mohoro thutha ũcio tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Atiri rutanga ni njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnja. Gĩtwo DJ Macgeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio kweheria igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo indo iria ihũthĩragwo nĩ andũ arĩa marĩ mawathe. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũcigũra na ikahota kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao ya oro mũthenya. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia andũ a mawathe, ũmũthĩ makĩgĩa na gĩikaro na maobitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na nyiti itemi angĩ. Nĩ Victor Kĩnuthia ũratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa 2.2 kĩa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ milioni 6 nĩo marĩ na mawathe ngũrani, kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩrũgamĩra na andũ matanyihĩire 23,000 na kuona arĩa mena mawathe makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ hamwe na kwaga kũiyũkio, gĩkundi kĩa The Action Foundation gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto ciao. So we want to ask the county governments that so long once you have come up with the Disability Act, ensure that there are resources allocated to operationalize those very acts. Kũringana na Thomas Apidi ũrĩa nĩ abithaa wa gĩkundi gĩkĩ, ciana iria ciĩna mawathe cia gatagatĩ ka mĩaka 3 na 8 nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru-inĩ ta ciana iria ingĩ. As organization we are supporting 20 schools in Murang'a starting from January 2026, and our greatest concerns, one is the enrollment of these children in school. Uguo ithuĩ twĩta county nĩ tũĩ atĩ na twĩna kĩgĩna, nĩ tũkorwo na kĩgĩna o mwaka. Tarũ mwaka ũyũ twĩna kĩgĩna kĩa milioni 5 kĩrĩa tũkũgũra indo iria igũkorwo nĩ wheelchair, korwo nĩ cia kũigua ona cia kwĩnyitĩra kana iria ihotithagia andũ gwĩka atĩa hota gũthiĩ wega. Twĩna mbeca icio. Benson Ng'ang'a na Beatrice Wanjikũ nĩ amwe makoretwo na mawathe magĩtarĩria moritũ mao na mendekithia kũrĩ mũingĩ na thirikari. Aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna mawathe nĩ magĩrĩirwo mambe metĩkĩre ciana icio, macoke ma advice ciana ciao ciĩtĩkĩre. No ngene mũno makĩheo mĩeke ĩiganaine, matige gũtengwo kana matige kuoneka ta matareciria wega. Andũ acio mena iheo ngũrani ngwĩrani. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yambĩkĩte kambĩini ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio ĩrongoreirie arutwo a mathukuru ma university nĩ meharĩrĩinĩ ma mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũgakũngũĩrwo mweri ũkĩte. Na akĩaria thutha wa gũcera university-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ yo Dr. Monica Mũirũ augĩte Dr. Monica Mwilu augĩte marenda arutwo mahĩmbĩrie waragania na ũrũngĩrĩru matanaingĩra thĩinĩ wa thoko ya mawĩra. The government systems were attacked by those hackers, so we want you to come up with new ways of dealing with corruption in the digital space, because now we are living in the digital space.
So we would urge you or request you to share ideas with EACC to develop apps and other technological tools. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa University ya Kirinyaga Professor Mary Ndung'u augite ungumania nĩ nginyagia ũkũrwo na ũkũrũmĩri kuma o mathukuru-inĩ. Kaĩro aturutaga nao wa kũmathomithia no nginya tũmathomithie wĩhokeku na ũigĩrĩrĩku. Magĩthiĩ kĩrathi makorwo marĩ andũ aigĩrĩrĩku. Ti atĩ nĩ ũgũthiĩ kĩrathi nuthu na nuthu ĩyo ũngĩ ũkahenania. Ti atĩ nĩ ũgakua Mwakenya ũgĩthiĩ kĩrathi ũgĩka kĩgeranio ũhithĩte karatathi na rungu. Asha, tutikwenda ũguo, tukwenda mũndũ ehokerwo wĩra ũrĩa ahetwo. Kana nĩ gũthoma kana nĩ gũthomithia ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku. Nĩgetha mĩaka ĩno ĩgĩthira na nĩ ũra graduate we wokire gũkũ tũgũthomithie. Ũka graduate wĩ mũndũ mwĩhokeku. Na nikio na ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma secondary KUPPET mwena wa Mombasa rĩu nĩ rutĩte mũkana wa kũiga mĩrothi angĩkorwo thirikari ndĩkwandĩka arutani matanyihĩire 20,000 a junior school na njĩra ya gũtũra. Makĩaria mũciĩ-inĩ wa Mombasa maugĩte thirikari ĩrĩ na mbeca no nĩ ĩrekururia harĩ kũmandĩka. Maugĩte kandarathi ya arutani aya kũruta wĩra yarĩthire mwaka ũmwe thutha ũcio mandĩkwo na njĩra ya gũtũra. Francis Madi ni aramurika makaya mao. Ngwatanĩro ya arimũ a mathukuru ma secondary nĩyo KUPPET kuma gũkũ Mombasa rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũiga mĩrothi angĩkorwo thirikari ndĩkwandĩka wĩra arutani 20,000 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa mathomo nĩguo internship. Makĩaria mwena wa gũkũ Mombasa mwena wa Mapembeni moigĩte arutani aya nĩ nginya mandĩkwo wĩra. So the time frame we are giving the president is if by January they are not confirmed, the KUPPET teachers fraternity who are the ones in charge of running junior schools, we will down our tools and we will be joined by all junior schools and senior schools teachers in the entire nation. There shall be no learning. Marathi na mbere na kuga thirikari ĩrĩ na mbeca na matiyo gĩtũmi kĩa arutani aya kwaga kwandĩkwo wĩra. There is money for empowerment program, there is money for Nyota, there is money for political parties to flaunt money here and there is money for choppers to fly, but there is no money for the teacher who is teaching the learner to the Kenyan citizen. These people here are very energetic. If you don't honor what you are saying today, come January, we will be very busy on these roads dancing from morning to evening, from Monday to Friday. Kaida-inĩ ũkau marathi na mbere na kuga kandarathi ya arutani aya kwaga kũrĩhwo yarĩ ya mwaka ũmwe tu. Contract for the internship is supposed to run for only one year. Those are 12 months. But we don't know where these particular figures of 2 years are coming from the president. We want to ask the president that these JSS teachers who are seeing here, they are the backbones. They are the one doing a lot of work in those particular classrooms you are seeing. Power. They are the one which are initiating and which are carrying out the CBC programs. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa nĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 3. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that vil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do.
This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. It's true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa Kumarushia rwa marwa. Wabere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua. Round 3. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. No one a time if you not gone in a ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Steves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. It's true. I don't mind just say so. Shua. Ni mũciĩ wa jorwa citũ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that?
buckle up for the ride of your life. Jogona wawa irimu na karupa mokurino tugishowa showa. Love you. Ugima mwega wa mwiri ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Gwamukire na tugithii na mbere turathii na mbere na kurora horo igimainie na mirigomo itiganite ya higo twina gikeno makiria hamwe ni tunyitetwo njara ni CIC Insurance Group na riu oguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Oguo ni kuga atiriri ati hindire wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara etikira ciringi no yaku igire handu etuike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wina muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi thano na cie thiine wa thimu yaku kirio gwika etikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu asha no wongerere kuringana na uhoti waku. Uguthie thiine wa Google Play Store thiine wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Tuna Dr. Wairagu uria ni mutaramu wa mirimu ya higo iria iratarabatara guthinjwo na muthenya umuthi tukwenda kurora uhoro wigimainie na mahiga ma higo. Dr. Wairagu, karibu sana. Thank you muno. Niguo mahiga maria makorwo thiini wa higo kaingi monekaga ni undu irio iria turiaga ni ikoragwo na macumbi maingi matuika concentrated na gukorwo mundu arahota kunyua mai maingi mundu nageagwo na mahiga no makorwo mari thiini wa higo kana makorwo mari thiini wa mukiho turaga mathugumo kuma higo-ini guthie thungi-ini na uguo twendaga andu makinyua mai maingi nigetha mundu aka flush the kidneys no rira mundu akina thina ucio wa mahigo ni akwenda guthii kuona ndagitari wa higo nigetha amenye kidney function uria tari na akorwo ni igana kwenda ukirutwo akadvisor uria guthii kuona ndagitari uria ungihota kuruta ihiga riu ona mahiga mari thiini wa higo namo gikorwo ni manene crude mekagwo makarutwo kana magakrashwo niguo ngatho cia mwanya na ruhi taringi tuge mirigitire tiganite kana ni wauga hau ni crashing hari ndu tugirigireria mahiga ma higo na maundu maria tungitiga gwika ta gacohi tondu ni njiguaga hindi ciothe mukiuga gacohi na thigara ni ciothe igire muno cia mirimo yothe mwiri-ini muno thigara ni ituma mikiha kana tubules iria thiini wa higo igatuika narrowed no guo ni igagituma kiria gothe kiri thiini wa higo gikiform mahiga na koguo tutienda mundu akinywe aikorwo akinywa gacohi muno two for the road tondu na ukire mathina macio no ni in some situations ni tuma mundu athugume muno as well koguo in some people it can benefit them when they flush out the kidney no mundu akina mathina ta ma kidneys stones no irehe thina. Ngatho Dr. Iragu ni kutungi gukora mundu angenda guteithika na uhoro igimainie na higo ngoragwo Post Bank House ikoragwo haria hakuhi na City Market goroba ya gatatu clinic itagwo Medicare Wellness Center na hau niho ngoragwo. Namba ya thimu ni 0722 495 397. Tucokia ngatho ni tondu wa kirira kiu ona guturirikania uria tungihota kumenyerera higo citu hindi ciothe kwaririria uhoro wigie higo njiguaga marigitari makigweta uhoro wigie mai kunyua tutu mai tutheru twega na ni uguteithiriria mwiri waku gukorwo giguthereria higo ciaku. Njitagwo Wambui wa Muturi, nguririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima mwega wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group.
kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kwiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria reke nguhethiria mutukanio wa indo iria wagereirwo kumihe niguo irie tuirio twega. Ambiriria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tuirio tutingihurwo hatari Diamond VXPC. Maclick Super ukoragwo na mutukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku irabatara niguo ikorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance iteithagia kuongerera iria tondu iheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC iteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega muthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono nĩ athĩte bodi ya ũramati wa macani gũkũ bũrũri-inĩ Tea Board of Kenya ĩkorwo ĩgĩthũrima na ĩke ũthuthuria kũrĩ ithĩi kĩũmbe cia macani na nĩguo gũkũrana kana nĩ ithiĩte na mbere na gũthingatithia mawatho mothe ma thũgũrĩ ya cai. Rono augĩte kwa ihinda nyingĩ cia ithĩi ta ici itikoretwo igĩthingatithia ikĩro iria ibatiĩ na ũguo gũkunderia baita ya arĩmi. Private factories, they are not complying with the law of quality tea. We have now directed Tea Board of Kenya to audit all private tea factories to make sure that they comply with the law when they were registering. There is no tea factory which is private, which should be registered without enough tea bushes. Oroho no arutĩire mũkana arĩa makoretwo marĩ thũgũrĩ-inĩ ya mũkohoro wa cai na kahũa, akiuga nĩ megũkorwo makĩhĩtanwo nao. Na mtu yeyote akipatikana akiipa kahawa ya mtu au akipata illegal marketing kama koke vile ya majani chai atakutana na sheria. Hiyo tabia ikome mara moja, na ningependa administration wakishikana pamoja na societies na Tea Board kuhakikisha kwamba Kenya mzima hakuna hawking ya kahawa na hakuna hawking ya majani chai, na mtu yeyote akipatikana atakutana na sheria hapo kwa hapo. Ngorono ya wonjoria
Nao onjoria a ngora kuma thoko-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macakaĩte thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra ũtumi-inĩ wa ngora icio. Maugĩte ikinya rĩa kwambatĩra kwa mathogora macio nĩ itubĩ inene kũrĩ biacara ciao. Ona magoti maingĩ na marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ya ngora ici no kwambatĩrĩtie ona thogora wacio, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyihia baita ĩrĩa makoragwo makĩgwatĩra. Material ndio iko na bei kali, hata unashindwa utauza hiyo kitu aje. Biashara saa hii ni ngumu kulingana na maisha saa hii vile tuko. Materials kitambo tulikuwa tunanunua tuseme 1500, saa hii imefika 7000. Hali ya biashara imekuwa gumu sana. Huwa zinapanda. Kuna wateja. Serikali ya kaunti inatupeleka bio sana juu sasa lazima wale watu wanatoka kuleta hizi vitu wanataksiwa pesa mingi sana. Baada wanalipa mpaka kuikiza kwa siku kwa city council. Wameongezea yani pesa. Yani unaona bidhaa hizi ndio maana zinapanda. Na ucio niguo muthia wa maria tugukumathire metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithiria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Baby love, DJ Mac George in the mix. Gayo biraigo nade, agishoka kiobado. No baby, akobire mudenyo. DJ Mac George in the mix. Darora tumaido twaku, darora ga smile gaku. Onaliria ndena kieha, toro yako ega tuma. Na mwaki wa nyumba, arutaga vira watu. No nyumba ngako ni Jehova, yo nyumba ni rukamaga. Okahora, reke Ngai atuakire no. Okahora, I just wanna let you know, baby. Wewe wako na niende wako, na gutire kendo kana mundo kingehota gũtũtigithania. Wewe wako na niende wako, na gutire kendo kana mundo kingehota gũtũtigithania. DJ Mac George in the mix. Mere no ituthi no ni aihida nikitushokena kuria twoimire mwiri wa hagoga sokokoma nikiuka hururuka wi mere no ituthi hana jagathi iria yare kwa mutingo eniki isokage kamero ginama wathira no tiri ne wi no ay Joy of you, we have a border na abi, na vena city mairo, kariga niro no tuho, todo korodo le dawa, mire no itone takiro, kiomano boy take away, mirino, me mahoa, mirino, me takiro, que shara, que gasoka, que gaite shara.
Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nilipokuwa nimeshikwa mateka kanipa tumaini wako nikajificha, sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda na kinoro Bushi watu binotana sifa nitakuimbia. Joene daetirie Joera Shaitani waeni DJ Mac George in the mix. Joene daetirie Joera Shaitani yashinde Ikaraga nyiki Galirikana Tuikarite nawe nyumba Igwa kurira Kumariria wadigire Kumariria we wathire Ona wakujerera muci Ndionaga Ndakurira thimu Nduoyaga Ndakwandikira message Nduonaga Ndakwandikira email Nducokagia Twatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu ni joy Joene daetirie Joera ne Saitani waenirie ne Joene daetirie Joera Saitani yashinde. DJ Mac George in the mix. Tulipendana sana na fresh. Nilibahatika kwenda mambo chuo kikuu kwenda kusoma miaka mitatu kule Japani kusomea udaktari. Mimi Stella
makĩria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ DJ Mac George Msapiri. Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, ni pesana kemnevi, ni umbe njia kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. DJ Mac George in the mix. Come on. Etago DJ MACJOJ, the illest mzee. Unasikia kitu wewe? The baddest DJ number 1. Changanyiko acha tu bwana. Tunaboru inagotea. Taina. Power. Naishi wa power. Bwana atenera ro ni hinya. We taina likitokera kurute max. Power. Naishi wa power. Penzi lako mizani nizito naishi wa power. Unajuguna nule sabithia. Niki. Mudurume dafate uko kaina rwimbo anaishi wa power. Mwini agiri mudurume mwene. Duwe ndutie kuina tondu we ndu araicio ni power iriku. Ira na umukanio chatha. Wata kwa aicio ni power. Ora nyina irimu ni orire. Ndahota bwana umesikia kitu kizito hicho kabisa. Agithie ni mundu itago John Waira Ndungu. John Waira ndakuona. Arauga ngogeithie. Agithie ni ngige wakwa John Martin. Ndacia mukira. Agithie ni mundu ungi witagwo riri Wangeci wa Kavio Cowgirl. Thank you worship. Agithie ni mundu ungi witagwo Wanjihia wa Gakio. Thank you. Agithie ni mundu ungi witagwo Wangeci wa Macharia. Thank you Wangeci. Agithie ni Esther Du. The Rasta girl. Bwana. Esther Du. Esther Du. Esther that is the Rasta girl. Okay. Esther Du is a mudenge from Muranga. Bwana. Asante kusabahi. Joan Shikegwa. Hi Joan. Namsalimia. Mama Ketaraj. Namsalimika. Alashiwe ihenya gumu neta kehiyoka kuko. Hi Alice. Azamaga sauti ya Juguna. Wacha tu. Tiga. Ageithio ni mundu gwitwo Pokemau. Ndacia mukira fa. Akoragwo Isli. Ageithio ni Anjogu. Na ageithio ni mundu itagwo Recho Ngonyo. Asante kusabahi bwana. Thank you Ngonyo. Bwana. Etagwo Ngonyo. Yes. Na arume version ya Ngonyo metagwo Gikonyo. Na muhikia getwo Ngonyo. Nake muhikia getwo Ngonyo. Nuno matukanio metwo Mikonyo. Konyo magehikania na Gikonyo. Etagwo the Mikonyos. The Mikonyo. Ageithio. Ne mukurino karwimbo. Ndigo cienda. Tikara ja mukurino. Ndale rutha. Rutha. Arikia kengeithi. Arauga atiriri. Kwina kairitu korite. Getagwo Sofia Wahiga wa Mwangi. Kairitu ka miaka 20. Akorire Saturday ya kiumia kiu kirathirire. No, Saturday ya kiumia tiga kiu kirathirire o kiu kingi. Last week but one. Okay. Ekirite t-shirt ya yellow na kamugutho ka blue na Crocs cia pinki. And she can speak both English and Swahili. Okay. Na ingi
mundu gwitwo Sofia Wahiga wa Mwangire ni arethwo ni andu agona njira nene ma onehu ye kuoneka undu egwethwo ri nituhetwo namba cia thimu yes ni undu Sofia ndanatwira Sofia oreire ku no ni cingia ko ci details njegega yes Sofia Wahiga wa Mwangi kana hii ni athomaga kana atia onehu details njega ngetha tukigwa ri tukige tu ina kingi. In the meantime, yes, andu maramwetha kuhitukira 0702 04 36 05 0702 04 36 05 na no hari mundu ngwa uramwetha wa 0726 417 764 okay 0726 417 764 ni aretho na mundu angigwa atakuhura thimu icio na hura report ceceni-ini ya borithi onehu ne munyite ogeni nigetha muiritu ucio na nena andu ao good one no ageithio ne mudengi ungi wetagwo Wanjiru Warosho ne thank you so much Wanjiru Warosho etagwo the Kangari Diva sanku sabahi bwana asante ageithio ne mundu gitomora Manchester na kera ugeku asante aya by the way kuria Gatunduri na hau Gatunduri handu hetagwo Kiganjo wa Ndutu yes Kiganjo wa Ndutu kwa ina mathiko maraniria o ndagika 15 tu niki utiraginya na rugano ona rugano na kana ki rugano nitikaga time rugano ndoria ihinda na tribute na ki ito maundu uguo mathiko mau maranini o ndagika 10 you can ndagika 15 tondu niguo mukui arendaga tuo mukui arendete no tondu nikuragire na korokoro cia mugunda gatagati ga family igire rĩu ngoro-inĩ yakwa ndĩrauga atĩ mũthuri ũcio rĩ tondu mũthuri ũrathikagwo rĩ he deserved better ona a celebrate wega the last respect but again kiuria kia kwandika will gikagia iguru it is very important kuri andu othe ite kumakania nigetha uteithia andu na ndukae kumatiga makirwira tuhuri tuindo twaku tura tunini tuindo twaku tunini ri ona twakundera andika kaindo andika ka will uge mbuku cia kwa inya no korwo atiriri uyu niwe will nayo ni kire marungo nigetha tuige ati ni will ingitikirika ito no ugwe mundu yandikire will yes in favor yake kugo will nayo ikire marungo ma witikiriku gikorwo we mwene ugikorwo na mundu ungihoka na wokiri ta muira yes na wokiri ona nigetha will iricoka itikirike na ringi no ukiuria ati legal ke wathori will ifataraga ki ifataraga au ukorwo wina presence yao kaugo gikau unaona kaugo gikau ugufatara kobe cigana ugucihokera au iriri yogitu ni andike wiru ngunengere coke uthie mbere yakwa tugita tu nitu mundu afatie guthia gikagati ni muira we ni muira wakwa muira wa wiru ndakunengera ikare nayo ndu na ithuiri twagirwo ni nawe twandukiarika wiru ri ni ngwandike ta muira nawe ugisaine na wihurie details ciaku nawe unyandike na ngigisaine na njihurie details ciaku uri ungigwa mbere ongiri yakwa ni we ungigwa mbere ni ngigwa mbere yaku ri wili ria ndirandikite niwe kuruta wira no yaku ni atuika null and void ni kwandika na mundu ungi itugiri tuguthia tatita guku kumia mwaki tuhire guku ithwe ara ukiyuria no tukure ithwe ri nukikoro tugithina virus itu atungigati viru ri conversation ni yagwo mawakiri ikare nayo abakiri ikare nayo dio illegally uri hagire afatie kawoge tondu riri amena ona wokiri nake ri no hige wokiri no hige athia cenjie augite agekau mithoma mbere ya family ri auge ni auge muthuri okuona haha ni augite wana manduka njuke njake guku BNB
Akire BNB guku na ndisi manager koguo orio atanatuika ngingo mukure egwera kwambiriria otoguo irima rikienjwo na mitaro ya BNB ikoreke ikiumira mwena uria ungi kugu andu especially you see ni reality turatura nayo ati gutire mundu we muoyo-ini uyu kauma na njira ingi wonaga tu ati ukiandika wiro ti ni gwithetha ti kindu rethetha wathie ni wathie na gatiga mbara cia tuhu uthi kuona ndagika 4 tondu kurauga mbu ni atumia akuana imagine au yarauga ati kwa nyakiambi nyakiamburio kakariuki wa ngotho ningĩ ukiandika wiru nawe ri tutindie hau tutinda twetereire wakiri ukethome wiru na me hatiri kindu watiga wandike wiru moko matheri no wandike wiru hau sino ndiandika ngodingiri andu othe njuguna wandike wiru uge no turage wiru kirabu-ini ga riria gahuruka wakiriga caru ruo gathoma wiru yakwa mokaria karia nyumba na ndikanenda mbara na mugacokane hau ndra nyumba wiru ithomo itara harurukio kana yambe haruruki itara twika ngingo wakiriga caru arugame na wakine wakwa kigotho kome hau nyanekete wiru magithie guthoma mutigaire Josephati Gitogo na niyo wiru wake tara murona tiri kindu kiandike tio ni ndumure na ni augite ti kindu kiongerereku haha augite oto inda ciakwa cio ndwaikira mukambo wa muthuri ucio inda ciakwa ciothe cia Gitogo ndarire na hiki o mundu akore agethe ciake ukiandikaga yake ona mugundo uyu ndathikwo ni njuiria nyendeirie ona guthikwo ndigathikwo guku ni njinwo ni mundio nation no na muhu wakwa ukahuhwo na icoya uguo njurire riera iri kana na cero muhu ucio gekirwo mai guthwo blender-ini zu blender ikio iria-ini gaya nduwira warire wa guthii thabari cia tuhuna nduri mbia ii matanya mahutina bakia ilu yakwa gathomerwo Mombasa irathomerwo Mombasa no na nduri sawa wina wiru igiri wina part 1 ya instructions na part 2 ya urio kwenda part 1 gathomerwo Kitale kwa ndio Korir part 2 gathomerwo Lamu part 3 muharuki agundira ikamba-ini ngacoka nganeanwo clemitorio hindi atiriri norio kamundia clemitoria hindi urio kamundia ngicinwo nio hindi muka wakwa wakana Sipora na pati ya kana gathomerwo Uganda ni ndindo kuo ani mutumia hithite obite kambara budinka ndugira munene na hindi nduri sawa mawira mau endaga riri tycoons exactly tonga nene my will na nginya ni mathondekaga video William in video exactly ona hii ne kaiguo aka film akamera wa mbere agikorwo ni murerorera thenema ino ni kuga ati ni ndikitie kuhuruka exactly wanyita mutikae kugia na kieha ni tondu matuko makwa ni mathirite gatagati-ini wanyu na wira wakwa ni ndiurutite wanyita ni in video ndio ni huthu makiria akaigua aheanite maundu make akaigua hoteli yakwa ira Karen ya Karen na negera my first born witagwo Edward mugundo ucio ngi wina ikuru eka 44 ndanegera my grandchildren makarere barathi kuu barathi riragwo ni muthini ndo tangiiga muthini na barathi na chiwawa ndungiiga tari indo chiwawa riria githeri chiwawa munyukaga guoya
Kamiri ko dikega ni ka mundu mutungu. Kamukira gitonga. Na ona to uguo. Miti yakwa ya kiwi. Miti ya kiwi. Miti yakwa ya kiwi. Na shamba nene ire ihoire matunda ma kawa ngofo. Ine hapo. Tiro tari waigua. Kagaira ciana mamitaga anko. Weli. Olo we tari kindu. Wiru yakwa miti yako ya mbodha. Takwa mbodha sinwa makara. Mwenda kumenya uria ndandikire Miriam mwiso vie ndo ciakora ikagayanwo. Muthie Port Jesus. Nyandikite hau na ikara. Era nakuhakuhire ihiga na musumari. Na Kraus ya gatatu. Na Nini no githomo mweni ambe ume guku. Alafu no ere ya muthini ya mundu mutongure. Akirikie ni akama ugira uhoro. Me my soul rest in eternal peace. Oyo ngiri. Na leo ngehuroka. Mumenya ndi kwenda ngoma. Na windi eno ndikanyagio nenda-ini. Ande mumagirire tuko. Wakunyagia arohia ndagicunga. Akunyagia anumirire. Changamkia Krisi. Twagira ati kihitahitano kinene ma gia changamkia Krisi riu ni kireketie kunyita thinga anete ceceni hakuhi nawe twina mbeca ciaku turaikara tugigwitagira ciringi 10,000 ciringi 20 na ciringi 50 mbeca icio wega ni ati wega ni gukumenyithia ati mbeca icio igaitwo na matena matiganite ni tondu nginya tabarira-ini ya hagaria ni ciringi 100 o rucini. Mbeca icio irekwo atia irahotanwo atia kiuria kiega irahotanwo ni andu aria mena ugi uhutaini na ceceni hakuhi nawe ici riu ici tiria twanakorwo tukigia na thina munene nacio ni tondu no kumenya tu maundu mahutaini na ceceni hakuhi nawe ureka atia urahinya *236*2 hash *236*2 hash ni gucokerio na ciuria ihutaini na ceceni hakuhi nawe ciuria icio kia mbere nduri kindu ukurihio uguo ni kuga ati ni free of charge *236*2 hash wona warikia gwika uguo ni gucoka utumira kiuria giaku kia mbere kiu nduri kindu ukurihio gia keri guthio uguo nginya hari urigua ati ni wanyotokera gucokia ciuria ciaku o kiuria gikuhe pointi igana rimwe thako riu gerio riu *236*2 hash ucokie ciuria wihotanire ni wega tukwire ati uthake na wigiriki tigathako ni andu matakinyetie miaka 18 na makiria moguo ni muthako rugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 0000297 wa mukiria hotani wa kuma kuria gugwitwo changamkia changamkia Krisi bwana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. Abunge kwenda mataririo kuria kigina gia ciringi bilioni 12 cia Hustler Fund iroretio. Professor Kithure Kindiki na Rigathi wa Gachagua kuburanira mberi kuria mbere ya rugongo kambeni-ini cia ithurano nini iria riu inyitite thinga atabarĩra-inĩ otaukuo mũthĩ tũkũmũrĩka mũrimũ wa cancer iria tuĩkanagia thĩinĩ wa mahũri agua bilioni 12 cia Hustler Fund. Nani anajua shida zetu? Ni Mola tu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe
imwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ucirute na mobile money, ona kana urute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndikwaga gucokera uhoro wa haria hanjuire ya Afrika ya muhuro ni soft and dry. Koguo tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo dye, ni wega tugakorwo tugitrend carefully ni dye iriku turakorwo tukihaka. Tondu nyingi ciacio cikoragwo na kindu gitagwo bleach, na ni wewe tumaga njuire icenjie rangi wayo. Na ngikorwo njuire itu yuma soft and dry, yacoka yongererwo kindu gia kumiumagaria makiria na kumihuthia makiria, gugucoka guikari ati atiga gutuikanga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mbura yarikia kura, undu uria ukoragwo utigarite no kuhanda, kurimira wega, ona kugetha. No rimwe magetha ni macungagiriria hathara ni undu wa tutambi na turugi, ona mirimu ngurani iria igumagira mimera yaku. Na nikio kambuni ya Green Life magakurehera agronomist aramithie na tariki 20 mweri uyu tabarira-ini ya Hagaria agutare uria ungigitira mimera yaku kumana na mirimu na tutambi. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wego yo ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie iniwe ati no hote kwamukira utonga wa indo iria ciateaneirio kundu ta mabegi-ini, SACCOS, ona kana honge ikonainie na mbeca, uri utonga waku kiumbe wa ndwanyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanire na County Commissioner wa Thika ni marakohe mweke wa kwamukira utonga waku uria worire. The Unclaimed Financial Assets Authority ni marakuria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigiceirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandikithia wa kambuni ire urenda kurora niguo wamukire utonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. As riu themwe hwaini nirikitie kwihanda guku ceceni hakuhi nawe ihinda rini riega tuge uhoro muthuri na tondu tukuga uhoro ri tuna ndeka temwe tu tuge atiriri kunywa airtime na Pepsi ni ati kihitahitano gia kambuni ya SBC gia kindu gigwitwo soda cia Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew ona nginyagia kindu gigwitwo energy drink ya Sting. No githiete na mbere na kunyita thinga riu nguneko cia kindu gigwitwo soda ciothe icio ndakorwo ngikuhutiria ni cigicenjetio nguneko igatuika iria cietagwo Golden Crown. Kwina kodi ina hau thiini wa nguneko na kodi iyo niyo bataire niguo urugurie kana uwike kindu gigwitwo redeem kiheo giaku ni airtime, kiheo giaku ni data ona kana mbeca vari no gutire soda ene mwetari na kiheo
hihinya *459*3#. Wona warikia kuhihinya uguo ni ugucoka urumiririo na dashboard haria ukuihuria kindu gigwitwo code yaku. Waihuria code iyo unengererio kiheo gia kuma gwaku nyo airtime na Pepsi. Gutire mundu takinyitie miaka 18 uranyita itemi thiini wa kihitaitano giki na toguo wika. Gutire marihio na mamwe mahithanie ni kuga ati ndurarihio kindu kunyita itemi thiini wa kihitaitano gia kunywa airtime na Pepsi. Ana toguo wika ni giuthikirugamirirwo ni BCLB kuitukira license number 258. Terms and conditions apply. Kunywa airtime na Pepsi. Leo ni thaa imwe hwaini ni njitagwo Njuguna wa Wairimũ. Jomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. DJ Mark George Msaperi nani wengine wewe mwenye wa Russia. Asante. Bye bye. Herere muthuri wa ngithie kurengwo Kirimiri. Muthuri athite kurengwo Kirimiri. Athikũregwo Kirimiri. Abatige kũnjĩra ndeto cia Kirimi kĩu. Akũrĩkĩria rũciũ. Thaa ĩmwe nĩ nginyu. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Abunge kwenda mataririo kuria kigina gia ciringi bilioni 12 cia Hustler Fund iroretio. Professor Kindiki na Rigathi wa Gachagua kumbura na mberi mbere ya rugongo kabini-inĩ cia ithurano nini na tabarĩra-inĩ otauku kumurika murimu wa kansa ya mahũri. Tugokĩra tene tugathure leo. Kavora karisi riginji eva ukarisi. Kandarathi igiro ko ya mieri 3 kandarathi no ya mwaka umwe kai thirikari ino nayo ri itarakira guthikiria rimu ikiwe kandarathi ya mwaka mugima ri ucio no watho riku no ngene muno makiheo mieke iganaine matige gutengwo kana matige kuoneka hata matareciria wega andu acio mena iheo ngurani ngwirani. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wanganga. Kuri na uhotekeku a Kenya ni mathiete hathara ya muigana wa ciringi bilioni 12 kuhitukira kigina kia Hustler Fund. Na ni uhoro uhithuririo riria ofitha murugamiriri wa kigina giki egwikinyitie bunge kwerethera uhuthiri wa kio Henry Tonui. Atariria ati thengia gukorwo ministry ya kigina irekereirie muigana wa ciringi bilioni 14 kuri kigina kiu a Kenya makombete o ciringi bilioni 1.4 na riu abunge marenda muigana wa ciringi bilioni 12 itaririo mahoro maria irikite. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Ni mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto hindi ya kirugurio kia mubango wa uheani wa ngombo cia Hustler, mubango uria wagwetirwo guteithĩrĩria a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mubango ũcio nĩ ũgũmĩirwo nĩ mageca ciũria ikiumbũka ciĩgiĩ arĩa marakomba kana nĩ mararĩha ngombo icio. Kũringana na abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Hustler Fund no Henry Tonui augĩte gũkinyĩria rĩu ministry ya kĩgĩna ĩnyagĩtie ciringi bilioni 14 ende iria ironjorithio no ciringi bilioni 1.4. Money borrowed is not money stolen. So money lost is what is stolen according to my understanding. But the money is borrowed, it is in people's hands. What I've done so far is I'm putting up a collection strategy. And that is what I'm saying, no money is lost. I've done the reconciliation. Let me put it to you that there are no people who were given that money. That money was given to fictitious accounts and there is nobody behind it. That money was pilfered, ilienda tu mali ilienda. Ĩndĩ ona thengia ya Tonui gũkinyĩrĩria kĩgĩna kĩu ti kungumio kiungumĩtio nĩ a Kenya makombire. Abunge a memba a kamĩtĩ ĩyo na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Fatuma Mohamed makinyĩrĩirie mbeca icio nĩ inyuĩte kagera. Abunge makĩenda ndũmĩrĩri cia kuonania arĩa makombire, angĩ magĩkinyĩrĩria ũthuthuria makĩria ũtabanio. Let
let us just call a spade because if the CEO has confirmed they have already received 14 billion from Treasury and only 1.404 billion, you can mathematically say over 12 billion is already lost. Personally, I know so many people who took different SIM cards from Safaricom. They borrowed this money. They have been throwing and blocking the SIM cards. I just want to confirm these fears. Tonui akiranira ni agutemania ndomereri cia aria makombire na mari ona thire. The loan is tied to the ID number of Kenya. We'll provide all the evidence. Whether you've drawn the number, the loan remains with you. We're also dealing with blue chip companies. Safaricom is not a small company. KCB, they have a name to protect. And the integrity is... Kuri na uhotekeku mabilioni ma mbeca ni maugumirio mubango-ini ucio riri thirikari yambikite mubango ungi wa nyota uri wa kuheana o kigina gia guteithiriria andu ethi handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Riu tugukire cioteti na urugari wa kambeni cia ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya rugongo urathie na mbere kwambatira o gwakia. Munini wa President Professor Kithure Kindiki no ratongoria mwahu wa thirikari kurira Defe Leo Muthende wa kiama kia UDA riri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua aratongoria kurira Defe Newton Karish wa kiama kia DP ugiuri hitaitano-ini ino ni Dan Kanibwe wa chama cha Kazi. Joel Kimani wa Njuguna gitumenyithio ria kambeini cia tinda muthenya wa umuthi. Kambeini cia githurano kinini kia mbere ya rugongo kaunti-ini ya Embu cithiite na mbere na kunyitithio thinga. Munini wa President Abraham Kithure Kindiki agitongoria kambeini cia kuhoera kura muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kia UDA Leonard Muthende. Na tumekuja hapa kwa unyenyekevu kuwaomba kura zenu. Wiki ijayo kura zenu Munenkere Leonard Muthende. Onake uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua akihoera kura muhuraniri wa giturwa kiu na kiama kia DP Newton Karish githurano-ini kiria gitanyitwo gugathaganio tariki 27 mweri uyu. Rihaso ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karish. Karish anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Aingia siingie? Njira citiganite nicio cirahuthika kuha aikia a kura mwaho wa mung'ethaniro ukionekana kuhuthira nyimbo kuha aikari. Kavora kavora Karishi, Mokonji evau Karishi, Riginji evau Karishi. Onake munini wa President Kithure Kindiki no ahuthirite nyimbo kuha na guthaitha aikari a mbere ya rugongo kunyita mbaru wa Muthende na gukamuikiria kura. Tugathure leo tugokira tene tugathure tugathure leo. Thegia wa macio mothe njikanirio cia miario citiraga. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wewe soprano unatumwa hapa ili waweze kukunyoa vizuri. Wanajua hii ishaenda. Hao watu wamekupangia ndio waweze kukufukuza. Wewe ukiweza kimbia, hii kitu ishaenda na Karish. Miena yeri igicokaniria na itanya ria kuha aikari. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Aende asiende? Waende wasiende? Atembea sitembee? Aende akiendanga? Je, handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu tugukire riboti ria tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi na mweri uyu wa 11 ukoragwo uri wa gwicurania ciegie murimo wa kansa ya mahuri. Ni umwe wa mirimo ya kansa iria ciuragaga na njira nene na hamwe na maria mehagiriria murimo uyu ni kugucia thigara,
kuhuĩrĩrio nĩ ndogo ya thigara gatagati ka mangĩ. Ĩndĩ nĩ mũrimũ ũhonagwo ũngĩmenyekanaga tene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Gĩcũa-inĩ Francis Madi. The majority of people diagnosed with lung cancer will die within a fairly short period of time, especially if they're not able to access treatment and care. Kũringana na ũhoro kuma rũhonge rwa ũthimi wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũthiru wa 2024, kansa ya mahũri ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 2 kĩrĩa nĩ andũ 903 na kũrĩa mũrimũ ũyũ ũcũngagĩrĩria ikuũ 822. Cancer is a thief, is a monster because it stole my everything. First of all, I had a career. I wanted to teach and I love teaching, but I had to stop. I took early retirement in 2023 because I became so weak. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ marĩ thĩ wa mĩaka 70 na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 70 nginya 80 marĩ thĩinĩ wa mĩaka ya gatagatĩ. Hakuhĩ andũ milioni 10 arĩa matanyuaga thigara marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya mahũri, mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhũrwo nĩ ndogo ya andũ arĩa manyuaga thigara. Ona kũrĩ ũguo mũrimũ ũyũ kaingĩ nĩ ũhĩngĩcithanagio na mĩrimũ ĩngĩ ta TB kana mĩrimũ ĩngĩ ya mahũri. Nilianza kuugua mwaka wa 2014. Hapo ndo nilianza kukohoa damu. Nilipoenda kwa kituo cha afya, walinipima ugonjwa wa TB na HIV ambayo ilikosekana. Alafu nilipopatikana, ilipokosekana, niliwekwa katika madawa ya allergy, Centrism. Nilianza kuitumia hadi mwaka wa 2021. Ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ũraringana na gĩkĩro kĩrĩa wathundũrĩkana nakĩo na kũrĩa ũtungata ta wa gũthĩnjwo, kũheo ũtungata wa radiotherapy na chemotherapy ũhũthĩkaga kũrigita mũrimũ ũyũ. Dalili cia mũrimũ ũyũ nĩ gũkorora gũtarathira, kũigua ruo gĩthũri, kũremwo nĩ kũhuhia, gũkorora thakame, kũnogerera, kũgũithia kiro hatarĩ gĩtũmi na infection cia mahũri. Ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ũraringana na gĩkĩro kĩrĩa wathundũrĩkana nakĩo na kũrĩa ũtungata ta wa gũthĩnjwo, gwĩkwo ũtungata wa radiotherapy na chemotherapy ũhũthĩkaga kũrigita mũrimũ ũyũ. Ikapatikana kumbe ni cancer of the lung stage 3, ndo nikaekwa kwa madawa. Sasa nikaambiwa sasa hii kansa yangu sio ile ya kusambaa ya kwenda kwa sehemu zingine, iko tu pale pale. Sasa nikaambiwa nitaekwa kimo round 6, isipopunguka nitaenda radio, after radio ndo wataona kama naweza fanyiwa surgery. Ona kũrĩ ũguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ gũtiga kũnyua thigara, kũgirĩrĩria kũhũrwo nĩ ndogo ya thigara na kwĩhũga gũkuhĩrĩria indo iria cingĩrehe mũrimũ ũyũ, oro hamwe na gũthingata ithomo cia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na nĩ ndeto tũgũgĩkorwo tũgeithĩrania mũno makĩria nĩ tũkwarĩrio nĩ mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ atwĩre marĩa hihi magĩkorwo magĩcũngĩrĩra mũrimũ ũcio na ũrĩa tũngĩthema, na ona wa bata makĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio nĩ mũndũ wanakorwo arwarĩte mũrimũ wa cancer stage ya 3 no agakorwo akĩhona, na rĩu nĩ mĩaka 14 kuma ahona, na nĩ egũgĩtũtarĩria makinya marĩa atacũkirie na nĩgetha akorwo akĩhe mwĩhoko mũndũ ũngĩkorwo arathi na mbere na kũrigitwo mũrimũ wa cancer. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutani arĩa makoretwo makĩruta wĩra na njĩra ya kandarathi mathukuru-inĩ ma junior school mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari ĩmandĩke na njĩra ya gũtũra. Maugĩte matigwĩtĩkĩra kũigwo rĩngĩ kuona mwaka ũmwe nĩ mũthiru marĩo andĩke na njĩra ya kandarathi. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Nĩ arutani a gĩkĩro kĩa junior school arĩa maumĩrĩte kũririkania thirikari imwe cia ciĩranĩro ciao kũrĩo mwena wa Kiambu na Laikipia. Mĩtũkĩ ĩtũingĩrie na permanent on pensionable term. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, ambia serikali ifanye hima ituajiri kwa kadarasi ya kudumu, manake pia sisi tuko na majukumu kama wenzetu. If you joke with us, come January there is no teaching in those classes and we are going to hit the streets like never before. We remind you, please keep the promise and we will do our best. We have to be confirmed, we have to be paid like other teachers, and that is our relentless call until the end. Makayane thirikari ĩtĩkĩre kũmandĩka kĩmweri na makaheo mbeca cia ũkũrũ-inĩ nĩguo matĩke na mamũkĩre mũcara mwega gũkĩra ũrĩa mamũkagĩra wa igoto rĩrĩ mararuta wĩra na kandarathi.
Kĩndũ kĩa tũraheo rĩ twaheo kĩndũ gĩtarĩ kĩende na nginya gũtirĩ allowances andũ acio maheagwo ĩigana 17k Mogus Power. Kandarathi igũrũ kwa ya mĩeri 3 kandarathi ĩno ya mwaka ũmwe rĩ kaĩ thirikari ĩno nayo rĩ ĩtarakĩra gũthikĩrĩria arimũ ĩ ĩkiuga kandarathi ya mwaka mũgima rĩ ũcio no watho ũrĩkũ tũtigĩtuĩka tũrathomithia ciana gũbuata watho na ithuĩ arimũ andũ arĩa marũgamĩrĩire arimũ matigũta gũbuata watho ũcio. Kũringana na mwandĩki mũnene wa KUPPET Kiambu Moses Thogo, arutani aya marathing'ĩrĩria thirikari kũhingia ũrĩa yamerĩire. No arĩa marutĩte kandarathi mwaka mũgima mwaka ũtũroka Januari twetereire marũa mao ma confirmation na kĩama gitũ kĩnene gĩa KUPPET nginya secretary general witũ wĩtagwo Akero Misori nĩ andĩkĩire nginya TSC marũa twetereire marũa ma confirmation ti marũa ma renewal of contract. Oho, arutani aya no marenda gĩthomo gĩkĩro gĩkĩ kĩa junior school kweheranio na kĩa mũthingi nĩguo arutani aya mahote gũkĩramata wega. Ensure that autonomy of junior school is met by January because the teachers facilitating in these junior schools, they are post-primary school teachers, and to be post it means you are past primary. Thirikari nĩ ĩranĩire kwandĩka arutani angĩ 20,000 mwanjĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo mũtaratara-inĩ wa CBE na ũguo arutani aya makĩendekithia ikaya rĩao kũiguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariuki. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yambĩkĩte kambĩini ya kũhũrana na ciĩko cia ngukumio irongoreirie arutwo a mathukuru ma university nĩ meharĩria-inĩ ma mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũgakũngũĩrwo mweri ũkĩte. Na akĩaria thutha wa gũcera university-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo Dr. Monica Mwilu augĩte marenda arutwo mahĩmbĩrie waragania no rũngĩrĩru matanaingĩra thĩinĩ wa gwetha mawĩra. Space. So we would urge you or request you to share ideas with EACC to develop apps and other technological tools which can help us. Mwena-inĩ wake Vice Chancellor wa University ya Kĩrĩnyaga Professor Mary Ndung'u augĩte ungumania nĩ nginyagia ũkũrwo mĩri kuma o mathukuru-inĩ. Kaĩro turutaga nao wa kũmathomithia no nginya tũmathomithie wĩhokeku na ũigĩrĩrĩku magĩthiĩ kĩrathi makorwo marĩ andũ aigĩrĩrĩku. Ti atĩ nĩ ũgũthiĩ kĩrathi nuthu na nuthu ĩyo ũngĩ ũkahenania. Ti atĩ nĩ ũgakua Mwakenya ũgĩthiĩ kĩrathi ũgĩka kĩgeranio ũhithĩte karatathi na rungu. Aca, tũtikwenda ũguo, tũkwenda mũndũ ehokerwo wĩra ũrĩa ahetwo, kana nĩ gũthoma kana nĩ gũthomithia ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, nĩgetha mĩaka ĩno ĩgĩthira na nĩ ũra graduate we wokire gũkũ tũgũthomithie ũka graduate wĩ mũndũ mwĩhokeku. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro nĩ monanĩtie kwagarara mĩhaka ya kĩmabũrũri na kwĩyumĩria kugĩrĩria maũru na ngahĩha iria ciatumũka mabũrũri-inĩ maya. Thiriti ĩno nĩ ĩreyumĩririe na njĩra nene thutha wa ngũĩ cia thutha wa ithurano iria ciragũmĩire bũrũri tũrĩgainĩ wa Tanzania. Nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ona mabũrũri marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro monanĩtie ũrũmwe wao mwanya na gũkorwo marĩ ikundi-inĩ itiganĩte cia gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ manyitanĩte na makaria kĩmwe na gũtetera mũingĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Muoroto wao mũnene arĩ gũkinyũkithia thirikari cia mabũrũri maya na twara gũkinyanĩria mwathanĩre mwega. Fanya Mambo Kinuthia nĩ wakiri na mũhũranĩri wa ihoto cia kĩũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. When human rights are abused anywhere, boundaries become useless. When these boundaries were drawn, they didn't take notice of who Kenyans are. If you go to Busia, where we share borders with some of these countries, half of the families are on the other side, the other half are on this side. The Sukuma in Tanzania, what they speak is half Luya. To us as Kenyans, those are our brothers and sisters who have only been separated by a line called a border. But from where we sit, those are our brothers,
Those are our sisters, and we shall continue to ask questions. Naguo bũrũri wa Kenya ũtuĩtwo kĩharo gĩa gũikia mũgambo wao kũrĩ thirikari ici oro hamwe na gũtigĩrĩra atĩ mateta mao nĩ maiguo nĩ ngwatanĩro ingĩ cia gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ thĩinĩ wa thĩ. Ngahĩha cia thutha wa gĩthurano iria ciahanĩkire bũrũri-inĩ wa Tanzania ikĩonania ũtheri-inĩ ũrũmwe na ũnyitanĩri wa ngwatanĩro ici mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Kenya. To clarify, these have all been also created by and with the people of Tanzania. So we're working closely together to make sure that their demands are amplified with an East African, Pan-African and international network to actually implement as well. Nĩ ngwatanĩro yonekanĩte kũnyitwo mbaru nĩ mũingĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte makiuga ngwatanĩro icio ikoragwo arĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũmatha kĩhoto. That sovereign power belongs to the people. This is why we support Tanzanians to continue exercising that sovereignty. And on 9th December, as they continue to exercise their sovereign power, we as Kenyans, we as East Africans will stand with them. Andũ nĩ hamuci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na muthia thirikari nĩ ũrĩtio kweheria igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩirwo indo iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũcigũra na gũcitũmĩra nĩgetha ihũthie mĩtũrĩre yao. Nĩ rĩtana rĩa gĩkundi kĩmwe gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ wathe ũmũthĩ makĩgĩa na gĩikaro na nyiti itemi mwena wa Murang'a. Victor Kenothia ni aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa 2.2 kĩa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ milioni 6 nĩo marĩ na mawathe ngũrani. Kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrũgamĩra na andũ matanyihĩire 23,000 na kuona arĩa mena mawathe makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ hamwe na kwaga kũiyũkio. Gĩkundi kĩa The Action Foundation gĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra ihoto ciao. So we want to ask the county governments that so long once you have come up with the Disability Act, ensure that there are resources allocated to operationalize those very acts. Kũringana na Thomas Apidi ũrĩa nĩ abithaa wa gĩkundi gĩkĩ, ciana iria ciĩna mawathe cia gatagatĩ ka mĩaka 3 na 8 nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru-inĩ ta ciana iria ingĩ. As organization, we are supporting 20 schools in Murang'a starting from January 2026, and our greatest concerns, one is the enrollment of these children in school. Ithuĩ twĩta county nĩ tũĩ atĩ na twĩna kĩgĩna nĩ tũkorwo na kĩgĩna o mwaka tarũ mwaka ũyũ twĩna kĩgĩna kĩa milioni 5 kĩrĩa tũkũgũra indo iria igũkorwo nĩ wheelchair, korwo nĩ cia kũigua ona cia kwĩnyitĩra kana iria ihotithagia andũ gwĩka atĩa hota gũthiĩ wega. Twĩna mbeca icio. Benson Ng'ang'a na Beatrice Wanjikũ nĩ amwe makoretwo na mawathe magĩtarĩria moritũ mao na mendekithia kũrĩ mũingĩ na thirikari. Aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna mawathe nĩ magĩrĩirwo mambe metĩkĩre ciana icio macoke advice ciana ciao ciĩtĩkĩre. No ngene mũno makĩheo mĩeke ĩiganaine matige gũtengwo kana matige kuoneka ta matareciria wega. Andũ acio mena iheo ngũrani ngwĩrani. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrore kaunti ya Nairobi gũikaire. Aikari a matũra ma Kĩũrũ na Kagondo Dagoretti ya mũhuro nĩ mataririe gũkena kwao kũrũmĩrĩra gwakwo kwa barabara ĩrĩa nyitithanĩtie matũra macio na barabara nene ya Waiyakwe itũra-inĩ rĩa rũthĩmĩtwo ũthĩrwo. Rĩu makiuga wonjoria matũra-inĩ macio nĩ gũkora na njĩra nene. Tarĩu ithuĩ twĩ Marandi Road mwena ũyũ tũrutaga wĩra wa gũkomborithia nyũmba. Na rĩu nyũmba citũ nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikũgĩa na bei. Sana sana hata nyumba zetu zilikuwa empty kwa sababu hakuna mtu anataka kuja pahali. Matatu zetu zikikuja pande hii hakuna mtu anataka kubeba pande hii. Ile kitu biashara zetu pia zitaongezeka na nyumba pia zita add value. Oro maugite cieko cia wikinaine ikunyiha na gikiro kinene riu makienda thirikari guthie na mbere na mibango yo kuria wa matura. Na riu ithu turi andu a Kĩũrũ tuturite tugerire barabara eno ngari ni ithukite muno maguru na tugakorwo ina nginya igakorwo irehete nginya gukorwo gutari na security tondu ndungiota kura na umikoreka tu hiha. Koguo barabara eno gwako ithu ni turona ina impact nene muno. Ndeto kimurutio kuma itura ria Kĩũrũ Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi nie njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County.
Atumia nĩ moritio kwĩyumagĩria kwa ũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere nĩguo kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Mombatha, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Meru nĩwe Elizabeth Karambo oigĩte ona ũtongoria wa atumia nĩ ũkoretwo ũkĩrehe mogarũrũku ngathĩ-inĩ cia ũtongoria. Rĩu ingĩenda kwĩra atumia twĩkĩre hinya tondũ nĩ ndĩrona atumia nĩ mararuta wĩra mwega mũno ta mũno barametaga woman rep na gwĩciria nĩ ũndũ nĩ atumia nĩo moĩ gũikara na ciana, nĩo mamenyaga thĩna cia itũra kana thĩna ya mathĩna maũndũ maingĩ ona athuri aitũ, koguo atumia twĩyũmĩrĩre twĩkĩre hinya. Mũnene wake MCA kuma bunge-inĩ ya Kitui nĩwe Mbitha Mulinge akĩũria mbeũ njĩthĩ nao meyandĩkithie kwa ũingĩ ta aikia a kura. For the guys who are over 18 years, they should go register as voters and get ready for 2027. The same way we have been trying to fix this country. And I want to assure the young people, we're going to fix this country once and for all, come 2027, only by vote. Atongoria ya mararagia thutha wa gũtugwo ngerono-inĩ cia Africa Champions Awards mwena wa Mombatha. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo, aciari nĩ moritio gukorwo makirora mitugo na migendere ya ciana ciao niguo itikeingiranie na ciĩko cia wĩkinaĩ matũra-inĩ. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ aciari kuma mwena wa Tayari Moro makiuga nyingĩ cia ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciongererekete mwena ũyũ iratabanio nĩ mbeũ njĩthĩ a mĩaka mĩnini, makĩenda aciari kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ. Mũthweri nĩ augaga atĩrĩrĩ, samaki mũkunje kama angari mbichi. Wewe mũciari angĩkorwo nĩ ũrahithĩrĩra mwana waku umenye kai we ni wega kunyamaria arikia na yange akarikiriria gwaku muci. Koguo aciari nini ngĩuhoyo mundu ona mwana wake ndarathi wega ni acie riboti ona cifu wake na athuri a nyumba 10 na mahote kumuru. Tũngĩnyitana we mwana waku uramenya ena mitugo ĩrĩa tagĩrĩire, tuteithanie nigetha tuhote kurunga ciana citũ nigetha mũtũrĩre witũ ũkorwo wĩ mwega. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Rĩrĩ kũrĩ na mbura nene ĩraura taũni-inĩ ya Nanyuki, aikaria Ruaino makaya makwarahĩrwo mĩciĩ-inĩ kuona kĩguũ kĩrauma o rũgongo rwa Mount Kenya na kwaraha gũkũ. Ihinda rĩrĩ tũnyinĩ tũgũmĩirwo nĩ maĩ mwaraho, andũ maraikara maiyũrĩirwo nĩ nyũmba, no rĩu ithuĩ tũrona maĩ maraura makaraha nyũmba cia andũ, rĩu nĩ twaigua twĩna kĩmako mũno. Makĩria tani ndĩ na twana tũnini, ndirĩ handũ ingĩhota gũtũtiga, koguo rĩu mĩethere ndirĩ. Morĩtie thirikari ya kaunti gũthondeka njĩra njega cia gũcokia kĩguũ njũĩ-inĩ nĩguo mwaraho ũyũ ũmathire kaimana. Ndũrĩte thamĩte makĩria ma mĩeri 10 nĩ maĩ, ngauga mbuo tuko andũ aitũra magoka kũthamithia nginya thaa ici itarotie tweheria igũrũ tondũ nginya thaa ici maĩ mauma lebo ya kũrũga ona gũkoma tũtikomaga na thayũ ta makĩria ma mĩaka 3 ina mbura ya ura nĩ thamĩte makĩria maita ta 5 turahũra tũngĩteithio nĩgetha tuone nginya gĩa kũhe ciana icio na irio ciothe nĩ irathũkire thĩinĩ wa mĩgũnda itũra rĩrĩ rĩothe gũtirĩ mũndũ wĩna kĩetereire kũgetha. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Macio nĩ mũtogo kũhũngĩire thĩinĩ wa Moro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ngacokia ngatho muno makiria ni undu wa kuguthie na mbere na guikarania na ithwe na hatari nganja riu ni ngunyitete ogeni thiini wa tabarira ya utauku tukorwo tukirunga hwaini wa umuthi maundu makonainie na ũgima witũ wa mwĩrĩ na nĩ njũĩ twaya hihi gũteithĩrĩria mũndũ ũmwe ona tuhe mwĩhoko hihi mũndũ aiguĩte ekũrwo nĩ mwĩhoko ona ningĩ tuhote hihi gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Hwaini wa umuthi ũtũguo ngũkũgweteire turamũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa lung cancer kana cancer ya mahũri. Mweri ũyũ wa 11 ũkoragwo wĩigĩtwo keheri ũrĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ na nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩgia andũ mũno tondũ gũkũ bũrũri-inĩ harĩ cancer ciothe iria ikoretwo ikĩonekana gĩcunjĩ kĩa 2/100 nĩ cikoragwo ci cancer ya mahũri na gwakinya nĩ ikuũ nĩ ũkoretwo gĩcũngĩrĩra ikuũ nyingĩ mũno makĩria. Ende hwaini wa umuthi ndĩrenda tumenye mamwe ma maũndũ marĩa marehaga mũrimũ ũyũ na nigetha mũndũ amenye marĩa mangĩhota gwĩthemeka magagĩthemeka. Rĩmwe nĩ tũĩ maũndũ marĩa marehaga mĩrimũ
mamwe matingĩthemeka tondu nĩ kũrĩ nginya ũhoro wa genetics na maũndũ mangĩ tutarĩ na control yamo, no marĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩthema rĩ tũgagĩthema nĩgetha angĩkorwo chance ya kũrwara mũrimũ irarĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 tukagũithagũithia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 30 na 100 tugathiĩ tweheretie maũndũ marĩa tũngĩhota kũgirĩrĩria na nĩgetha tũgagĩkorwo twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna mũtaramu ũgũkorwo agĩtũtara imwe cia itũmi iria irehaga mũrimũ ũyũ na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo mũndũ angĩkinyitĩkana na mũrimũ ũcio ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩgĩetha ũtungata wa ũrigiti. Na ona no tũkwaranĩria na muthuri umwe wakoretwo hatĩka-inĩ ya mũrimũ wa cancer na akĩgerera kahinda karitũ mũno tondu cancer yake yakinyĩte stage 3 yarorete stage 4 no Ngai nĩ akĩmũhotithirie agĩetha ũrigiti na agĩtukania na maũndũ maingĩ mũno na agĩcoka agĩtuĩka nĩ ahona. Na tũraria ũhoro wa kuma rĩrĩa adeclareirwo nĩ cancer free rĩu nĩ mĩaka 14 noguo no twende kũigua kuma kũrĩ we nĩgetha akorwo akĩhe mwĩhoko mũndũ ũraigua hiya tererĩkĩte nĩ mũrimũ wa cancer gũtekũmakania nĩ ĩrĩkũ to ya mahũri, no ĩkorwo nĩ ya nda, no ĩkorwo nĩ ya mũthiori, no ĩkorwo nĩ breast cancer kana cancer ĩngĩ o yothe ya ngothi ya mũmero. Nĩ njũĩ no tũkorwo tũtikwaga kaugo tũngĩteithĩka nako na nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũgũcokerio mwĩhoko. Na ihenya thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha twambe tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũtaũku. Ũhũthĩri wa thigara nĩ ũndũ wa ndogo nĩ ũcũngagĩrĩra cancer ya mahũri. Nĩ ũhoro wa Mang'ang'a Susan wĩ kũrĩa Naivasha Karate na nĩ Jona ndagĩtarĩ no gũtwĩra ũguo. Haya, mũrimũ wa cancer nĩ mũrimũ ũgwati mũno na nĩ ũragũmĩra andũ na njĩra nene na no twende ataramu matwĩre ũhoro wa cancer ya mahũri kara hau Paul Mwangi wa Kĩgoco hatarĩ nganja nĩ tũgũkorwo tũgĩthomithio maingĩ. Cancer no igirĩrĩrio na mataro ma ndagĩtarĩ na mũndũ akarorwo. Nĩ ngatho mũno mũthuri wa Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Nake mũndũ gwĩtwo Kamau, niĩ no nyende gũtaũkĩrwo dalili cia mũrimũ wa cancer ya mahũri na ũrĩa mũndũ angĩwĩtiria hatarĩ nganja ikara hau kũrĩa ndũnyũ ya Chege na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthoma maingĩ. Ndĩna ndũmĩrĩri ĩngĩ haha kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo wa Nyambu Kenyambe ndigane nayo reke nyambe thome ngĩ haha ndĩrerwo anyui a thigara nĩ mageragie kũgucĩria thigara haraihu na mũingĩ. Ũcio nĩ John Muthoga wa Kĩamatheri. Hena mũndũ ũngĩ haha ũranjĩra atĩrĩrĩ, cancer nĩ yũragĩte andũ aingĩ itũra ritũ na wĩna goro mũno. My dad ena ĩyo ya mahũri no nĩ aregete gũtiga njohi na thigara, mũtarei tondũ ithuĩ ndaratũigua. Wandi gũtinda ngĩthoma rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte, no ona korwo no hote kũmwĩra ahingũre radio kana ahingũre ka radio ige hakuhĩ nake rĩ no indo ndekũmenya nĩkĩ athikĩrĩrie mataro ma ndagĩtarĩ na hihi aya gũkorwo agĩgĩtacũkia makinya ta mau ma gũtiga thigara kana gũkorwo agĩetha ũrigitani na nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Rĩu rĩ njĩtĩkĩria nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mathiĩte twambe tũnyitanĩre na Simon Ngure no aratũrehera mũtaramu witũ ũgima wa mwĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki kũrĩa Ol Kalou Nyandarua na nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩtũmĩte cancer ĩno ya mahũri ũhoro wa ikuũ ikorwo cinyingĩ ũguo mũno, hihi dalili nĩ irĩkũ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩra kana nĩkĩ gĩtũmaga mũrimũ ũyũ wĩhĩrĩrie na ona wa bata mũno rĩ nĩ makinya marĩkũ mũndũ angĩtacũkia kwĩgita no na kũngĩkinya mũndũ nĩ anyitĩkana naguo rĩ ũrigiti wambagia nakũ na ũthiaga na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana Ngure no tũmenyithanie na ndagĩtarĩ. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na ũmũthĩ ndĩ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Rifaro mwena wa Ol Kalou ngorwo ngĩhe mũgeni witũ kanya gaka nĩgetha ahote kwĩgweta tũmenye we nũ na nĩkĩ ekaga. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Danson Maina, ndutaga wĩra thibitarĩ wa JM Kariuki Hospital
ngoragwo mwena wa chest clinic kuria tudiraga na mirimo ya githuri. Nĩ thengio mũno Bwana Maina, na hito kĩambĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa kansa ya mahũri, namba ya andũ arĩa makoretwo magĩkua kumana na mũrimũ ũcio ĩkoretwo ĩkĩrĩkana ĩrĩ igũrũ mũno. Hihi nĩkĩ kĩgĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩra maũndũ ta mau? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga kansa ya mahũri yũrage andũ aingĩ mũno, gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ mũrimũ ũyũ ndũmenyekaga na ihenya, na maita maingĩ mũrimũ ũyũ ũmenyekaga rĩrĩa wĩhĩrĩirie. Koguo tũgĩthiĩ kũmenya nĩ mũrimũ wa kansa tugakorwo tũcereirwo mũno, na nĩkĩo ũroraga andũ aingĩ mũno. Hihi ta tũtarĩrie hihi imwe cia indo iria kana maũndũ marĩa macũngagĩrĩra mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya mahũri. Mũrimũ wa kansa wa mahũri o ta ũrĩa tũĩ, wĩra wa mahũri nĩ wa kũhuhia, na mahũri thĩna ũrĩa mũnene mũno magũmagĩra nĩ kũhuhia rĩera rĩna gĩko, rũkũngũ, na mũno mũno tuonaga ũkĩgũmĩra arũme nĩ tondũ wa kũnyua thigara. So kĩndũ gĩothe kĩrathũkia rĩera ritũ nĩ gĩkoragwo kĩna gĩgĩthiĩ kũhutia kana gĩgĩthiĩ gũthũkia mahũri maitũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Hihi nĩ ndariri irĩkũ mũndũ akoragwo nacio rĩrĩa ena mũrimũ ũyũ wa kansa ya mahũri, kana mũndũ angĩmenyeka atĩa ena kansa ya mahũri? Kansa ya mahũri o ta ũrĩa ngugĩte nĩ ĩkoragwo na ĩgĩtũremera kana ĩgĩgĩa na thĩna wa kũmĩmenya, nĩ tondũ ndariri cia kansa cikoragwo ihanaine na ndariri ingĩ cia mũndũ wĩna thĩna wa gĩthũri, na thĩna ũrĩa wa mbere mũno ũkaga nĩ gũkorora, na gũkorora nĩ mũkĩũĩ maita maingĩ mũndũ akorora twĩciragia no homa, tũgathima indo iria ingĩ ũgakĩkora nĩ ũthondekirwo homa ĩno mũno na ndĩrathira. Koguo ndariri ya mbere nĩ gũkorora, na ũngĩgĩkorora ihinda inene mũndũ nĩ akĩambagia kũruta gĩkorora kĩna thakame, ũgacoka ũkaremwo nĩ kũhuhia kana ũkĩhuhia ũkaigua nĩ ũrahũma mũno, na kĩndũ kĩngĩ mũndũ agũmagĩrwo nĩkĩo nĩ ruo rwa gĩthũri, ũgacoka no hagĩkoragwo na gũthithina ũtukũ na mwĩrĩ kũigua ũrugarĩ mũno, ũgacoka ũkaremwo nĩ kũrĩa, mwĩrĩ ũkaga hinya, ũgagĩcoka mwĩrĩ ũcio ũgakĩhĩnja mũno, mũndũ akoneka nĩ ahinyĩkĩrĩire nĩ mũrimũ ũyũ. Hihi mũndũ angĩgitĩra atĩa gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya mahũri? Wĩgitĩri ũrĩa twĩraga andũ megitĩre naguo nĩ ũhoro wa kũgeria kweheranĩra na rũkũngũ. Okorwo nĩ andũ ta acio turauga nĩ ũrarehwo nĩ kũnyua thigara, tũgakĩmera matige kũnyua thigara, na no tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa kũrĩa kwega, irio ũgakĩrĩa irio ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩndũ tũgĩtaga balanced diet. Nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ andũ makoragwo kana arwaru a mũrimũ ũyũ makoragwo marĩ nayo rĩrĩa marathiĩ rĩngĩ gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata, na hihi nĩ ũtaaro ta ũrĩkũ ũngĩheana kũrĩ thirikari? Mũrimũ ũyũ o ũrĩa ngugĩte nĩ ũkoragwo wĩna thĩna kũ make diagnosis kana kũmenya atĩ nĩ kansa wĩnayo, na koguo kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithagia mũno twambagĩrĩra na kũhũra kĩndũ gĩtagwo mbica ya gĩthũri, chest x-ray, na mbica ya gĩthũri ndĩheanaga kuga atĩ ĩno nĩ kansa. Koguo tũngĩhũra mbica ya gĩthũri tuone ĩna thĩna kana tuone ũtaũku ũrĩa tũraruta he mbica ĩyo ti mũkinyanĩru, nĩ tũthiaga na mbere tũkahũra mbica ĩngĩ ĩtagwo ya CT scan. CT scan ti thibitarĩ nyingĩ cigĩkoragwo na CT scan, ta rĩu gũkũ thibitarĩ citũ cia Nyandarua no gũkũ JM twĩnayo, koguo ũkunderu wa mbica icio cia gũkĩhũra gĩthũri nĩguo tuone nĩ kansa wĩnayo, ũcio nĩ ũkunderu ũmwe ũrĩa tũgũmagĩra. Then ona CT scan yahũrwo no tũthiaga na mbere tũkoya kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo biopsy. Biopsy nĩ kuga kanyama karĩa karakũra gatagĩrĩire nĩ gũkorwo gagĩkũra gĩthũri-inĩ, tũgakoya tũgagatwara labu, gagathimwo nĩ mũndũ wĩtagwo pathologist nĩguo agatwĩra kana nĩ kansa wĩnayo kana ti kansa wĩnayo. O pathologist ũcio no ũcokaga ũgatwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo staging, wona twĩrwo nĩ kansa wĩnayo akahota gũtwĩra wĩ stage 1 kana wĩ stage 2 kana wĩ stage 3, icio ciothe agagĩtũhe na nĩguo tũgakĩhota kũmenya ũrĩa tũgũgũthondeka. Mũthia tũgĩtiriha, hihi nĩ motaro marĩkũ megiĩ mĩrĩre mĩega ũngĩenda kũheana kũrĩ mũrwaru ũrĩ na mũrimũ wa kansa ya mahũri? Abatiĩ kũrĩa kĩndũ ta kĩna nĩkĩ atabatiĩ kũrĩa? Mũndũ wĩna kansa o ũrĩa tugaga, kĩndũ kĩrĩa tũ-emphasize-aga mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo balanced diet. Balanced diet nĩ kuga ũkũrĩa irio ciothe iria mwĩrĩ waku ũbataraga, irio ciĩna protein, irio ciĩna carbohydrate, irio ciĩna vitamins, irio cia green, na tũgagĩkwĩra ũnyue maĩ maingĩ, na tũgacoka tũgakwĩra ũgerie kweherera indo iria tũkugĩte ithũkagia rĩera ritũ, ũhoro wa ndogo, ũhoro wa kũnyua thigara, ũhoro wa rũkũngũ na indo ingĩ ciothe, kemiko iria ingĩ ciothe cingĩtũma mahũri maku mathi makone mathĩna maya. Ta ũguo akĩigua ũcio nĩ Bwana Maina, na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ gĩthũri o hamwe na mĩrimũ ĩngĩ ya mũthemba ũcio ĩrĩa ĩhutanagia na maũndũ megemainie na gĩthũri, na nĩ agĩtarĩria wega, na ngwĩhoka mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ ataũkĩrwo na njĩra ĩgwete, na hihi nĩ wĩigĩrĩrĩki wa o mũndũ o handũ arũma kwĩmenyerera nĩgetha ndakae kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya mahũri. Kuma gũkũ thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki ngũcokeria Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Asanti sana, nĩ ngatho muno Ngure, na nĩ ngatho ingĩ nyingĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Danson Maina kuma kũrĩa thibitarĩ wa JM kliniki ya Gĩthũri, na nĩ atũtarĩria wega muno, na gatagatĩ ga itũmi iria cikĩrehaga mũrimũ ũyũ nĩ tũrwo nĩ ũhoro ta wa thigara ndogo nginya kũruga to ya thigara, ona ũhoro wa rũkũngũ. Yani kĩndũ gĩothe ũĩ kĩngĩ interfere na mahũri maku kana mũhuhĩrie waku nĩ wega gũgĩthema, tondũ nĩkĩo gĩthiaga gĩkahingana gĩkehereria nginya mũndũ agekora na complications kana mathĩna ta maya. No ũndũ ũngĩ twerwo nĩ ũhoro wa mĩrĩre, na haha ngwĩciria rĩrĩa rĩothe tũra discuss ũhoro wa mĩrimũ, gũtirĩ hĩndĩ ũhoro wa mĩrĩre ũtokaga kana tũtagwetagĩrwo, na ngwĩciria nĩ ihinda twambie kũhe priority kĩrĩa tũrekĩra thĩinĩ wa nda citũ, tondũ twĩragwo ũngĩmenyeria mwĩrĩ kũwĩkĩraga indo njũru ugacoka rĩu kũmenyeria kũnyuaga ndawa kũhonia kĩrĩa wekĩra, no ũngĩmenyeria gwĩkĩra indo njega mwĩrĩ ũcio ndũgabatara ndawa matukũ-inĩ maroka. Ũguo nĩ wega tũmenyerere muno makĩria kĩrĩa tũrarĩa, na nĩ njũĩ ona mũgeni witũ ũrĩa twĩ nake nĩ egũtũtarĩria itemi rĩa mĩrĩre, wa mbere harĩ kũgirĩrĩria mũrimũ wa cancer, na wa kerĩ harĩ kũhonia mũrimũ wa cancer. Na nĩ ũndũ ũrĩa mahinda mathiĩte, njĩtĩkĩria rĩu nyiti ũgeni Sam Njuguna, nake atũrehere mũthuri ũngĩ wĩtagwo Sam Ngugi, na ũyũ tũmĩtaga cancer survivor, tondũ nĩ ahotire gũtoria ndamathia ya mũrimũ ũcio wa cancer ũmũhatĩrĩirie ũru mũno, no agĩkĩhota gũkorwo agĩetha ũrigiti agĩtukania na ũhoro wa mĩrĩre na ũhoro wa nginya mahoya, na nĩgetha macio mothe no nginya magĩtwarane harĩ gũtigĩra mũndũ nĩ ahona. Sam Njuguna, karibu sana, no tũmenyithanie na mũthuri ti Sam Ngugi. Hwaĩ-inĩ mwega, Fidelis Wang'ang'ana nĩ mũtoguo watarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩkĩaranĩria na mũtorania wa mũrimũ wa cancer, na nĩgetha tũgĩkĩigue thabarĩ yake rĩ harĩ gũkĩrũa na mũrimũ ũyũ rĩ amĩambĩrĩirie kũ, amĩkinyĩtie kũ, na gũthiĩ na mbere rĩ nĩ makinya marĩkũ akoretwo agĩgĩka kana agĩgĩtacũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ athiĩ na mbere na kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Karibu sana Bwana Ngugi. Mũrega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ngugi kana Sam, na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Niĩ ndĩ cancer survivor stage 3B, na kuma Ngai ahonia ndĩna mĩaka 14, nyumĩte Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Gatanga Gatunyu. No twende tũtarĩrie ũrigiti wa mũrimũ ũyũ rĩ wakorirwo ũgĩkĩwambĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ ndekire ũhiki mwaka wa 2012 thutha wa kuma honeymoon 1 week after kuma honeymoon nĩguo mathĩna mambĩrĩirie. Saturday tũimire honeymoon, Sunday ũtukũ ndokĩrire nyimbĩte rũrĩmĩ, itho rĩmwe rĩgacenjia size ĩkanyihĩrĩra, sauti ikiambia kũra no na kũigua kwarĩ na thĩna, na thutha ũndũ ũcio nĩ ndamakire mũno tondũ na marirĩtaga no horo makoria nĩ unyuaga thigara, nĩ unyuaga njohi, no niĩ o toguo moigua niĩ ndahonokire ndĩ form 1. Koguo niĩ ndiũĩ kũnyua njohi nĩ kuuga atĩa, ona ndiũĩ camaga, ndiũĩ kũnyua thigara nĩ kuuga atĩa. Hihi tũrĩ o hau ũguo Bwana Ngugi rĩ, no twende tũtarĩrie thabarĩ yaku ya kwamũkĩra ũrigitani na kũhona rĩ yatariĩ atĩa? Ngai nĩ athondekaga njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra, nĩguo ũkagĩa njĩra. Nĩ ndekagwo kemo na radiotherapy na ciatũanaga hamwe, no ndĩ kemo ya gatatũ nĩ ndahinyĩrĩirio mũno nĩ treatment. He kĩndũ gĩtagwo side effect ya kemo na radio, no igua ndirarĩa, ngĩambia kũgĩa na ironda kanua, ngĩkinya handũ immunity yakwa gĩkora kũndũ ndathecagwo cindano ya 9,000 after every 3 days ya kwambararia immunity, na ndĩ kemo ya gatatũ gũgĩthũka nginya treatment ĩkĩrũgamio, na ndagĩtarĩ harĩa mbica makiuga rĩu tũtingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ hinyĩrĩkire biũ. Hihi tũgĩthiĩ na mbere Bwana Ngugi rĩ, nĩ motaro marĩkũ ũngĩkorwo ũkĩhe mũndũ wĩ kũu ũguo nja kana mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ ũrĩ na mũrimũ ũyũ wa cancer na nĩ akinyĩte handũ akenda gũkua ngoro? Kĩndũ kĩmwe ingĩra mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria naye na cancer, kĩndũ kĩa mbere ingĩenda ũmenye, cancer is not a death sentence. Nĩguo cancer nĩ ĩtiritagwo na ĩkahonwo, ndũkanahenio atĩ cancer ndĩhonagwo. Niĩ nĩ ndahonire, ndana cancer stage 3 na ndahonire. Koguo ũndũ ũmwe ingĩenda wambe ũmenye, ndũgetĩkĩre kũgũra guoya. Cancer nĩ ndwaragwo na andũ nĩ mahonaga. Andũ nĩ mekagwo chemotherapy na makarĩkia treatment, andũ nĩ mekagwo radiotherapy na makarĩkia treatment,
koguo cancer nĩ honagwo he saying mwĩragwo atĩ cancer is not a death sentence. Ngai witũ nĩ ahonagia cancer. Ngĩcoka ngiuga ndikũigi no ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ ahetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai. Nĩ wega gũkorwo na mindset very positive, ũmenye kĩu nĩ kĩgeranio ta kĩrĩa kĩngĩ andũ othe mekaga. Gĩkĩ nĩ ta kĩgeranio na kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkagwo nĩ tondũ niĩ nĩ ndagĩkire mwaka wa 2012 ndĩna mĩaka 14 kuma ndeka kĩgeranio to kĩgeranio ndekire na ngĩhĩtũka kĩgeranio na flying colors. No twende tũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ bata wa mĩrĩre mĩega thĩinĩ wa thabarĩ ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ ĩrĩkũ? One of the causes of cancer nĩ kĩndũ gĩtwo lifestyle. Niĩ ndabaitaga cancer nĩ ndadvice ũhoro wa mĩrĩre. Kĩndũ kĩa mbere gũtĩka a lot of matunda na mboga nĩ tondũ immunity ndĩjengagwo nĩ kũrĩa nyama kilo 2 no nĩ wega kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo balanced diet. Mũrigo ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mũno makĩria rĩrĩa mũndũ aramatha ũrigitani wa mũrimũ wa cancer nĩ thogora wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ. Hihi thirikari ĩngĩhota atĩa kũingĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũthĩria Akenya mũrigo wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ? Thengi mũno kĩũria kĩu nĩ foundation yetagwo CAM Foundation no si nĩ ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩadvocate nĩ andũ aingĩ mũno marakua mũciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ ku afford kĩndũ gĩgwĩtwo treatment. No njuge thirikari itũ ya Kenya nĩ ĩgeretie nĩ tondũ rĩndĩ ũngĩrora hena mwĩtagwo SHA. SHA ĩna coverage ya maũndũ ma kemo. Koguo kĩndũ kĩa mbere no kũgita ti guoya. Nĩ wega kwĩra andũ aitũ nĩ wega kũregister thĩinĩ wa SHA tondũ kaba kĩndũ kĩrĩa kĩnini ũrona gũkĩra gũikara na ũti kĩndũ ũrona. Mũrimũ ti mũhũthũ nĩ tondũ it is very expensive. Delis Wang'ang'a hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra ndereti itũ na mũthuri ti Sam Ngugi hwainĩ wa ũmũthĩ na hatarĩ ũndũ ũngĩ no gũkũhũndũrĩra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Fidelis, asante nĩ ngatho mũno Sam Njuguna na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ mũthuri ti Sam Ngugi ũrĩa tũngĩta njorua ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũhotete gũkorwo akĩhũrana na mũrimũ wa cancer na ngũciria arwarĩte cancer ya mũmero. Na ũndũ ũmwe atwĩra nĩ atĩ cancer ti death sentence kana ti gĩtuĩro gĩa gĩkuũ nĩ amwe nĩ atoririe mĩaka 14 rĩu na otoguo ngugĩte rĩmwe mũrimũ ũrehagwo nĩ maũndũ tũtangĩhota kũgirĩrĩria ona mamwe tũtoĩ tondũ nĩ tũkũrĩte ũhoro wa kũhuhia ndogo kũhuhia rũkũngũ na maũndũ ta macio na tuga imwe icio no imwe cia itũmi no take nĩ atwĩra hatirĩ handũ arĩa ahutania na thigara kana koguo rĩmwe mũrimũ nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa itũmi tũtangĩhota kwĩgirĩrĩria. Ũguo rĩrĩa nawe wekora hatĩka-inĩ teo ndũkae kwĩyũragia ciũria nyingĩ kana gwĩcokera kana gwĩcuka kana kwĩmena. Mũrimũ ũkaga kũrĩ mũndũ wothe no abata twerwo atĩrĩrĩ nĩ kwamba gwĩtĩkĩra gwetha ũrigiti kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ no ona wa bata mũno makĩria nĩ mĩrĩre tondũ mũthuri ũngĩthikĩrĩria rũgano rwake hihi wĩna ihinda rĩega kuma kũrĩa gwa CAM Foundation nĩ ataragĩrio ũrĩa ona mekire research mena mũtumia wake makĩmenya ũhoro wa mĩrĩre na kenjuge kũhona ndũrĩaga atĩ indo ciĩ na cama ũguo no nĩ indo cia kũhonia mwĩrĩ. Ũguo no nginya nawe wĩheane na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩona ũrigiti. Na ũndũ ũngĩ wa bata nĩ atwĩra atĩ nĩ wega ũkorwo wĩyandĩkithĩtie mũtaratara-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ngarama na nditi ĩno ĩkoragwo nene mũno no wĩna at least ũndũ ũngĩkũhũra njeki ta kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA nĩ no ũkorwo ũgĩteithĩka ona gũtuĩka no tũgũthiĩ na mbere na kũria thirikari. Nĩ tũkoretwo tũkĩona arwaru mũrimũ wa cancer magĩkaya mũno makauga mbeca iria ciĩkĩrĩtwo mũbango-inĩ ũcio nĩ nini mũno. Ũguo amwe maninaga ona matarĩ maratacũkia makinya mena kũrĩa marĩ morigiti. Ũguo korwo kĩgĩna kĩu kĩongererwo gũtangĩkĩra arwaru mĩrimũ ya cancer ona mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Atwĩra athecagwo cindano ya 9,000 harĩ thikũ 3. Ũguo nĩ ũkuona mũndũ ũtangĩhota ku afford no ekore hatĩka-inĩ mũno. No wega nĩ atĩ rĩrĩa kwagĩa na mweke wa gũkĩandĩkithia mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega mũndũ agagĩkorwo akĩrĩ ho na nĩgetha harĩa ũngĩteithĩka rĩ ũgateithĩka nĩ kandi ĩyo harĩa naho ũkũnindi kwĩhũra njeki ũgagĩcokanĩrĩria ũkehũra njeki. Njokie ngatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Hena mũndũ ũkũnjĩraga Fidelis niĩ ndĩ mũirĩtu wakwa nĩ cancer survivor na akoragwo Sipili Police Station na no atare andũ ũhoro wa cancer. Nĩ ngatho mũno na rĩrĩa tũrĩgĩa na kanya onake no twende oke na nĩgetha ahe mwĩhoko mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ahetwo diagnosis kana ĩrĩtwo na mũrimũ wa cancer amenye kuna mũndũ no ahote kũhũrana na ndamathi ĩno. Ndamĩta ndamathia tondũ ĩrĩ kũnyarira andũ mũno mũno makĩria. Asante sana. Ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ Sam Njuguna, Francis Madi na Simon
Moni Nguregia na hwaini mwega rĩu gũtiga moko-inĩ ma referee mwenyewe Jeremiah Kimani nĩ ngũcoka ciehanda thaa 4. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited